Aya. Gaine mwega na hede ciothe. My governor, my MP, and all protocols observed. Murega rĩngĩ hamaritwo njĩtagwo Ithira na thurĩtwo Gĩthĩga. Ithe mũtiũĩ Gĩthĩga? Kũu nĩkuo thurĩtwo nĩ andũ a Ciega Gĩthĩga, na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Wanyũtũ, tondũ Wanyũtũ nĩ mwanake mwega na mwanake nyendete mũno. Nikio njugire njuke ndĩmũ support akĩrehera andũ ake a Komothai license ya kũmil kahũa kao. Njoke njuge he kaũndũ kamwe tũtarakorwo tũkĩmwĩra kũrĩa gwitũ mbunge he mbeca tũrekagĩrĩrwo, arĩmi a kahũa marekagĩrĩrwo atĩ warehe kahũa gaku 1% ĩgatinio kwĩ mbeca ciaku, na turathiĩ kũrĩa twĩ mbunge ya Kiambu mũno mũno twĩ MCA za Gĩthũngũri tũraruta mbeca icio. Nĩ tũrekire wega, mũtikĩhũrĩra hecimu aya rũhĩ. Kwoguo gũtirĩ kĩndũ gavana Kĩmani wa Matangi na kaunti yake marĩtinagia kuma gwĩ kahũa-inĩ kanyu. Nĩ ndarekire wega na arona arĩmi a kahũa nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno, tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ nake na tũkĩmũthaitha, na tondũ nĩ baba mwega areka atĩa. Asante sana governor, ithuĩ tũrĩ andũ a Gĩthũngũri nĩ tũgũkũnyitĩrĩra ũthiĩ na mbere gũtũtungatĩra na nĩ tũkwendete mũno. Asanteni sana, Ngai wa muoyo mũrathime. Haya, tumore makofi. Mheshimiwa witũ etagwo Ruth Waithĩra. Ndĩrenda tũgeithio nĩ mheshimiwa ũgwĩtwo Muhĩja kuja utusalimie tu kwa ufupi. Onake nĩ wa gũkũ gwitũ Gĩthũngũri. Tumore makofi maingĩ mega. Thank you muno andũ a Komothai mũrĩega. Gĩthũngũri othe twĩ thayũ. Thank you muno ketũgeithanie ũguo. Thank you muno Your Excellency, tũrĩ akenu nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo ũkĩrora Gĩthũngũri witũ wega biũ. Mheshimiwa witũ Gathoni wa Mũcomba, tũrĩ akenu tũkuonete twĩ hau. Reke ndĩmwĩre Gĩthũngũri twaria na rwario rũmwe tũgũthiĩ kũraya mũno tondũ thari nĩ twarĩire. Ithe tiguo hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Muhĩja wa Kamau, njũthurĩtwo kũrĩa Gĩthũngũri ward. Speaker witũ, asante sana nĩ ũrĩ ũrũgamĩte na ithuĩ. Our leadership na waheshimiwa wenzangu tukinyĩre hau. Nĩ hega ũguo. Njuge na njĩra ya gĩtĩo mũno gwa kahinda gaka na nĩ tuonete ũguo na nĩ ngũmwĩra ũguo na nĩ mũrona ũguo. Thĩinĩ wa county government ya Kiambu nĩ hĩndĩ tũroretwo wega biũ na nĩ hĩndĩ ũtheri warĩte Gĩthũngũri. Ndanoiga maita maingĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona ta Gĩthũngũri ĩrariganĩra, but for the first time tũroretwo na ũrĩmi, tũkarorwo na mathibitarĩ na tũkarorwo ona projects iria iroka Gĩthũngũri, na mũtikage na mũndũ ũkũmwĩra gavana wa Matangi ndararuta wĩra. Nĩ kaba kugama mũtikerwo ndĩmwĩre ma 1% no Ngai ararehe ya fertilizer kana mbembe, no maũndũ marĩa maingĩ ekĩrĩte ũkũria-inĩ wa projects iria tũraciona. Ũndũ ũcio nĩ tuwonete na gavana nĩ ngũkwĩra kinyĩra hau ũkinyĩire. Mbia citũ nĩ kũra iroraga, mbia citũ nĩ kũrĩo irarĩagwo. Thaa ici atwĩrire na ithuĩ tũthiĩ mũthiori twambe tũriganĩrwo nĩ mbeca cia Wanjikũ. Nĩ ma gavana Wanjikũ abe one faida na abe one mbeca ciake. Watinio igoti Kiambu rĩgacoka wĩra-inĩ. No na nginya harĩa tũtakinyithĩtie mabara, mũbango ũcio ũrĩ oho, niĩ ndĩmwĩre wega mũno na ngĩgweta twĩna thibitarĩ ya Gĩthũngũri, gavana nĩ athiĩte kũmĩrĩkĩrĩria na ĩgũserve Gĩthũngũri sub county yothe. Twĩna thoko nene mũno ĩrorete kũraunchwo kũrĩa Gĩthũngũri ya milioni 400 ĩgũserve sub county yothe ya Gĩthũngũri. Projects iria ingĩ twĩna cio ciothe cia Gĩthũngũri gũtirĩ wondi ona ĩmwe tahutĩtio. Na ndĩmwĩra na njĩra ya gĩtĩo mũno, ithuĩ MCA a Gĩthũngũri tũigire tũkũruta wĩra twĩ hamwe rungu rwa gavana witũ Kĩmani wa Matangi. Nĩ twĩtana mũcemanio na tũkaranĩria na tũkiuga orĩ ona gavana angĩgatũhĩtĩria tũtikamũtengũra na tũtikamũruta nguo. Twĩcokaga wabici tũkaria tũkaiguana. Gavana shikilia hapo na Ngai igũrũ ahũre mũhũri. Ithe tiguo, rekei tũnyitane ithuothe tũrute wĩra, Ngai nĩ egũtũrathima. Asanteni sana. Tũrĩa Mheshimiwa Muhĩja makofi. Mheshimiwa Kangethe kutoka Ngewa tafadhali. Tũrĩa Jabe no Ndũngarũgũ makofi. Haya. Thank you, my governor, my MP, the speaker, MCA, na andũ a Gĩthũngũri mũrĩega. Kilomita 16 cia barabara. Mũne mwaigua ũguo? Gavana ũkĩhe matinga
excavator ngithingetha material na tuitite material nyingi muno itinga go ciari tikaraga ritokite ona pastor uyu MC ni njura ndege na tondu kabarabara gake gatithondeketwo no ndiramurimeire no ngo mukimuitiria mahiga kana atia na tondu governor ni njui no kuthi na mbere ni support nie ngwenda kwira mundu wothe wi guku ati uyu governor maya nimo mahoya twi hamwe tonda rugamaga ati atongoria makiruta wira enda mundu wothe wina agenda kuruta wira makanyita nigetha gikatia. So your excellency, from the bottom of my heart, on the behalf ya andu akomothai ni ngatho nyingi muno ngugucokeria na ngai aturia kwendete na ngai ni njui governor we no wako wa mbere gukinya kuria iguru ntondo wa kanya kau ndaheo governor ni ngwenda guku insist rohoro cio wa miru ino ati mutambo cio milioni icio 3 ogitutigire boa horo tutigire fertilizer ni akuyaria tondu ni urakiheana na riu maundu maria mangi mothe utureheire tondu ramya governor ngire gukwakire guku na tugitindira gukuma kiroko mtoke no kiuma uguo. Very good. Riu ni ngwenda gwita my colleague na no ndirakihikania ni ngwenda gwita my colleague ogwitwo muheshimiwa Musheke, our majority leader, nigetha akiarie na introduce the other MCA. Niki tena gweta governor tondu wa security maraiga atiriri ugikorwo wina mbeca utaramenya uria ugwika nacio karugiri gaka uguo to tiukenda tukirime kahua kacoke gaithie kana atia kabaturage mundu no urirai mheshimiwa wanyu to makofi mega uyu ni mheshimiwa wa bata na ni njamba njega na ni eka wega ni kuga ndari aragia mundu mutumia uyu ni arerete mwari wega mutumia uyu ni arerete mwari wega kandeo ni kanda njega na ni mwekire wega andu akomothai ni gutucagurira mheshimiwa wanyu tu. Your Excellency the Governor, Mheshimiwa wa Mushomba, our Speaker, Wakili Charles Diongo, na waheshimiwa wenzangu wote, aikari agoko komothai mwathani agocwo muri akenu muno muthenya wa muthi pio tondu wa kuheo license ya guthia ni governor witu wetagwo wa Matangi to uri governor witu makofi. Your Excellency ni njui angikorwo gwi kindu wikite kiega na kiagiriire ni gucokerio ngatho ni ku make sure ati aremia merutagira muno magatura mugunda wao makiramata kofi yao no amahe gikeno kia mwaka uyu na kumahe license ya kumirige mbegu ciao. Your Excellency ni njui kofi thini wa Kenya ngima 70% yokuria wa kofi aria matoi ikoragwo yumite Kiambu ni moyo uguo koguo guku gwitu Kiambu ithu tungirwara homa ati tuge tutikuri makofi ringi export yo ya kofi ingirifa na 70% na muri andu abata muno tondu muturite murorete migunda yanyu ari angi magikonya kao inyuri mogire ni muguturorera utongo ucio ngai wa monda kimurathime tondu inyuri mutuhaithitie gitio guku na thi yothe inyo muri andu abata muno ndirenda guikara haha tondu njuri muikarire thi muno no ndirenda ku introduce my colleagues aria me haha na gwambiriria na aria haraihu nigetha turigiririe na guku gukuhi tondu akigwa kwina nginya andu angeba githe tiguo. Asante sana. Ndirenda ndimwitire mheshimiwa wa Irimo rugama hoguo tukugeithania uguo na moko. Mheshimiwa wa Irimo ni wocio tumurire makofi. Mheshimiwa Zipi ondejo ni mumui ucio ni mwana witu guku na tugeithio ni mheshimiwa gwitwo wa Jiko nake kwani kuria Kiamba ndio twina mheshimiwa ogwitwo Zakre rugamo hari uri haya ucio no akura Githurai kundu gwitagwo Kiu na twina chairman witu wa Girigasha tagwo mheshimiwa wa kuma Sigona Naftari ni wocio na twina mheshimiwa ungi wa trade uhoro wa wendia wothe wa kahua kanyu unwe chairman wayo etagwo mheshimiwa Garuya no cio ngi ndirona